Ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712228490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke. Gathasha mwanya mwiroreri witu wa gukwa Movies TV oro hamwe na kwandura wa Ruigi TV muthenya wa umuthi tukire nao na before twajite interview ya umuthi no nyende ngwire ni tutongorete ni kambuni ya Best Masako hindira wakigwa wira waku wethi no kurokia ukioana mbeo tuwikiraga hau video kiambiriria uma reach out mago support na biashara yaku icokererie ona kana uhingure biashara uhote guthii na mbere na muturire waku oho tukire na thibitari wa Outpatient na kambuni ingi wekaine ta Gikomba Pure App uguthi kuria kwa Play Store download Gikomba Pure App ririkana online is the next big thing kogo wena rurenda ruru rwa Gikomba Pure urikoragwo gi download ukakorwo ukiendia kana ukagura app niyo ya Gikomba Pure na itanathi muno aposto na Kenya bego nyite ogeni umuthi ni jinde ndake wa kuria United Paints shamatite no ni mai ni ukurenga hau ni ukurenga na kenyite aposto ogeni yes how thank you muno uhiana atia ndire na uru uhoro wa Nanyuki Didhiete Nanyuki ndurathi Nanyuki acha didhiete na niko kuonete mundu tari we ndona Nanyuki acha didhiete actually kumaro kweregana ngoretwo guku o nyumba ukiria tuindo twaku acha January ndatwarire twana thukuru acha dikinyete ha kuria school fees ndurakinya kuria school fees I'm not ready. Ndoke hoya Ngai agukinyiririe kiu no kirathimo atho cidie na uru ndi mwega no thiete na mbere na kuona riri wa Ngai kirathimo kia Ngai wendi wa Ngai na muno ngatuika wa kurathimika ni kuona Mombi and Movies TV na aria angi othe tukoretwo nao. It's a pleasure also to have you back na ningwihoka ni tugutwarananga maigi tuthi na mbere na ni kwenda twanjie program imwe nawe very soon educative program about culture about personality about haria bururi witu woreire haria tungi ucokeria tuthie uhoro wa makanitha mambiria atia uhoro wa mburi cia Gikuyu uhoro yani maundu ta macio mothe tuthondeke tu program nigetha tondu andu ingi ni marenda kumenya ni hatuotereire ni hatuoreire ni atia tungika ni atia tungihota gucoka na thutha nigetha tuone atiria twi haha niki no nyita point yakwa ni riri haha turi twakinyire atia haha wow na nini njokagia ngatho muno niwe kunyonera mathaa maku you are very busy man na ni njokaga na ni kanitha na ngionera na rimo gaga kunyona kangureka ni uri mathara uri mwe ni ndenda gukurekereria kigongona giki muthenya uriku acha ukio ndiru na andu guothe nigetha wone matharau makwa haria mokagira ugoko kinjiraga ni wihia wakwa munene ma muthenya wa ira haria andu maracinaga t-shirt cia UDA akuria mwena wa Limuru ndikani uronire ya ni ndironire magicina na ucio ni mwanjio tu wa maundu maingi maria maroka ni kuri na kindu gitagwo panic camp ya Ruto ina panic nene muno thaici tondu kwina ndumiriri nyingi muno cirekereirio ndirenda guci support kana kwaga guci support tondu ni ndiariirio line ine yo uhoro wa kuga Ruto uthamaki wa Ruto gathira twenga April uthamaki wa Ruto gathira nga me ni Ngai ndajariirie kiria ni Ngai ajariirie anjirire atiriri the first quarter of the year ni gukoneka a drastic change drastic change yo dimiwe dio ni kigandika ni atumia magaciara kana ni arume makagia na mahu I don't understand that no kindu kimwe kwenda gukwira ni atiriri gucina gwa t-shirt ri ni maundu mamwe mwere ndenda to discuss gucina gwa t-shirt ni kihumo gitaumanite na ira
no anyita nĩ kaũndũ gatarĩ kaira nĩ kaũndũ ga tene nĩ hingo ya Moi nĩ twacinire t-shirt cia KANU hingo ya Raila nĩ twacinire t-shirt cia ODM nĩ twacinire t-shirt cia Jubilee nĩ twacinire t-shirt cia TNA iyo ĩtagwo a culture of failure tondũ nĩ kũmaanisha tũtirĩ na systems tarĩu ũngĩrora America Britain nĩ kũrĩ kĩama gĩtagwo kĩa Labour nĩ kũrĩ kĩama gĩtagwo kĩa Democrat kwĩna Labour na Conservative ciama icio rĩ citũrĩte kuo na nĩ ũkũriri what you see now nĩ kĩndũ kĩahandirwo tene atĩ tũhingo twanjia gũcina t-shirt andũ aingĩ mendaga cosmetic solutions solution turahota gwetha na ihenya tũtekwenda kwenjera mũthingi ũngĩona Labour Party, Conservative Party kana the American Republican Party kana Democrats nĩ andũ marĩ kuo nĩ kĩama gĩkuo na kĩama ciama icio ti hingo cianjia cina mĩaka igana mĩaka 50 mĩaka 70 but in Kenya tũtirĩ twagĩa na kĩama gĩkĩrĩtie tamu igĩrĩ gĩkĩrĩtie 10 years kininaga 10 years maximum gĩũkaga na mũndũ na gĩgakua na mũndũ no anyita meaning tũtirĩ twakorwo na agenda ya bũrũri na ĩyo nĩyo main failure ya bũrũri tondũ wacina t-shirt rĩ ya what does that mean ya gũteithia na king nĩ wacina ngobia ya UDA ya gũteithia na kä tondũ mũndũ ũcio rĩ ona ndarĩ na bata na UDA no by the way Ruto ndakarũgama na UDA 2027 ndakarũgama na UDA akona kĩama kĩngĩ na nĩ gĩakire gĩake no gĩake gĩgacoka kĩnyitane na kĩama kĩngĩ ta Azimio etore rĩngĩ no naguo gacagũrwo na gĩthiũrũrũka nĩ kĩama arathondeka nigetha makaingĩra into negotiation no rĩo kabatara services ciake wow ananyita uguo kĩrĩa gĩkaga tũtirĩ mũsimamo tũtirĩ mũsingi na tũtirĩ future na nĩkĩona bũrũri ũkĩaga gũthiĩ na mbere tondũ o bũrũri wa Kenya o mĩaka 5 nĩ tũgĩaga na new contract na tũtiendaga kũ-review contract ya previous ĩrathire atĩa tondũ tũtiĩkaririe Jubilee thĩ kũmoria nĩkĩ mweka nĩkĩ mũtaneka mũngĩenda atĩa ĩmoke matũre tũngĩenda rĩrĩ mũtuongerere mĩaka ĩngĩ 5 nĩgetha tũhingie ũrĩa twabangĩte rĩu tũtirĩ na kamũthingi kau nĩkĩ kamũthingi gaka gathũkirio nĩ andũ metagwo na nĩ ndĩragwetwo andũ makuga nĩ thũrĩte mbarĩ ĩyo mũno nĩ ndĩronire kũrĩa mwena wa comment section makiuga nĩ thũrĩte mbarĩ ya Kenyatta but mũthingi wa bũrũri wathũkirio nĩ mbarĩ ĩyo tondũ mbarĩ ĩyo matibirivĩte na institution Kenyatta ndabirivire na gwaka kĩama tondũ korwo Kenyatta nĩ akire kĩama nginya ũmũthĩ ũyũ ithuĩ nĩ tũngĩrĩ na a sense of belonging nĩ tũngĩrĩ kĩama gitũ kĩmĩte kuhumo kĩa independent ya Kenya tondũ twarĩ na KAU tondũ twarĩ na ũgĩũka tũgĩgĩa na KANU tũgĩũka twambatĩte ũguo korwo institution yetagwo KANU nĩ yarũgamire through Mũthee Kenyatta nginya ũmũthĩ ũyũ nĩ tũngĩrĩ na kĩama gĩtagwo KANU gĩtetanĩtio na mũndũ wanyita nĩ tũngĩrĩ na kĩama gĩtagwo DP gĩtetanĩtio na mũndũ nĩ tũngĩrĩ na kĩama gĩtagwo UDP gĩtetanĩtio na mũndũ ũguo nĩ mĩbango ya bũrũri na mĩbango na agenda citũ ciothe cingĩharũkĩtio kĩama-inĩ kĩu ũguo mũndũ ũrĩa wothe ũgũka arĩ Mũgĩkũyũ arĩ Mũturukana arĩ Mũjaruo angĩroka na kabiti na agatongoria tondũ ti kĩama na ti tribe nĩwanyita ti kĩama tũtirĩ twagĩa na kĩama tũtirĩ Kenya ndĩrĩ yakorwo na political party wanyita Kenya ikoragwo na a tribal organization makeita political party tariũ ngĩrora Jubilee TNA yarĩ ya Gĩkũyũ yarĩ Uhuru na nĩyo yatongoretio nĩ Uhuru makenyitana na URP magĩthondeka Jubilee wanyita ici nĩ tribe igĩrĩ cianyitana Kalenjin na Gĩkũyũ ciathondeka cieciria nĩ cianyita bũrũri mũgima mũrimũ ũcio ũkiuma hau ũgĩtamba na mbere-inĩ ĩyo DP yarĩ ho kwarĩ Kenya kĩama gĩetagwo LDP kwarĩ kĩama gĩetagwo NAC gĩa Kibaki kwarĩ kĩama gĩetagwo Tinga Labour Party icio ciothe cikĩnyitana cigĩthondeka kĩama gĩetagwo NARC NARC ti NARC Kenya NARC Kenya bado yarĩ thĩinĩ wa NARC NARC kĩrĩa kĩathanire na Kibaki
wanyita umbrella party ile yathanire na Kibaki ari umbrella party first term yake yathire na umbrella party akiingira na umbrella party ingi the next election so uko na the transition development ya bururi yakagwo thiini wa political party tondu political party ni ukoragwo na manifesto ti mundu ukoragwo na manifesto is the political institution tungiaka institutions ona bara Kenya ni yathira tondu hodete to address tungenina atia bara Kenya tungenina atia ukabira Kenya na kuhore tondu taru agenda iri riho ni njuru muno na ifangitwo na njira njuru muno agenda iho ni king tungibanga atia Kenya nigetha tweherie ukabira ukoragwo thiini wa kiama tu na ukabira mauma kiama-ini urikaga nginya kanitha-ini gutire organization njuru thiini wa Kenya ta political party na kanitha no wonder ciandikitwo under Society Act tondu andu aria mokaga ingi gwakwa ni agikuyu andu aria ingi mathiaga kwa Manyuru ni Baruhia 99% ni Baruhia andu aria mathiaga kwa Uoru 99% ni Jaruo kanitha ya higuru ya Mukarinji ni andu aria mathiaga 99% ni Mukarinji ni meguthie kou uguo ikakuonia bururi wanyu hiana atia ti kanitha wa Ngai ni kanitha wa kabira taru ni riu ha ndi mukabira tondu andu aria ingi guku ri na rimwe nikio onaga ni hunjagia na Gikuyu ukajuria ndirahunjia na Gikuyu ni kibururi-ini wa Kenya tondu andu aria meguku aingiri 99% maranjia tuhunjirie na Gikuyu na tondu ndiretigira mathie ri ngakimahunjiria na Gikuyu uko na ubuthu uria uri thiini wa hakiri citu ni ndeto ya kwegemera ruriri kana generation kuria uroretie urio hau ha ruriri nyambe gukat hanini niyo ironekaga iri the big reason ati ona mundu gwitwo Rigathi wa Gachagua ni concentrate muno na ruriri rwa Gikuyu ruretaga kirimo ni kigatumire a concentrate na ruriri agucirio ni Ruto nigetha ruriri ruke wanyita giki nuna kigunyo kiria gitekaga thamaki Gachagua ni kigunyo kiu gia guteka thamaki tondu twikirie Ruto kura tondu wa Rigathi ari handu hariku haria iyo ni trapping na nikio ru aracokaniriria Gikuyu hamwe nigetha gwakinya hingo yo na tuthondeke kiama Gikuyu ande Gikuyu nikio gigukorwo kuo Gikuyu ki Rift Valley Gikuyu ki Central Gikuyu ki Mombasa megukorwo kiama-ini kiriku nigetha riu tugathi ku negotiate na mururire Mukarinjini mururire Muikamba mururire nake Kalonzo ni athondekete giake nake mundu gwitwo Ruto ni ena giake riu tugathi ku negotiate ta nduriri wanyita nduriri kingi cia ruriri riu Gachagua areyumba ta kingi Ruto ekwiyumba kwao ta kingi Kalonzo ekwiyumba kwao ta kingi riu magacoka o mari atano manyitane mathondeke kindu gigwitwo coalition iyo riu manyitana ri riu ho niho makauga ni marehe tribes ciothe ni cioka no hakiri iria cimukuite hau ri gakari karia gagukuite garagukuire ni kariku ni gakari ka ruriri niko kari hari niko karonekana murimu uria winaguo ni wa ruriri uguo ona mwacamania mugucamania tondu interest yanyu yuma muoye power na tondu mutikugayana power uria kwagiriire ri na mutigutwarithia tondu uria Gachagua athie ari na sense of belonging thiini wa thirikari ya Ruto ari na sense of belonging tiganeni mutingironire kura ici riu nikio aradimandaga ndirenda gutiguthie gutigwikwo itahitukitie no anyita tondu ni ari na kindu giretwo sense of belonging ririkana ubire thiini wa kiama kiu na magepush makihura Uhuru Gachagua akihuthika kuhura Uhuru guracoka icung'wo nake arathondekwo mundu uria wathondekire Gachagua mundu wathondekire Gachagua ahure Uhuru no urathondekire icung'wo ahure Gachagua no anyita tondu ni turamenyeka turi andu greedy no anyita ni turamenyeka turi andu greedy turi andu irimu turi andu akigu tutire na musimamo tondu ithuĩ Agikuyu tutie guthondeka institution kiama ni institution na Raila turite ena power tondu ni ari kiama gitagwo ODM
na ODM yake na gutuka Jaruo niyo backup area nene ni ahotete gugithondeka igakorwo ge strong kundu gugwitwo Mombatha ni gikoretwo ge strong kwa Baruhia ni gikoretwo ge strong Northeastern ni ahotete gukiendia kiri to ni mabelievaga na institution no ithu agikoyo tutibelievaga na institution to believaga na individuals Mativa kiama kia Foda City thothe twari kuo tondu wa Mativa tutiari thiini wa kiama tondu wa principles cia kiama twari thiini wa kiama ni undu wa principles cia mundu riria tukuma urimu-ini ucio wa guthi tondu wa principles cia mundu tuthi thiini wa principles cia kiama tondu principles cia kiama nicio ciukaga cikatiriri ithuĩ turi a kiama giki na twaingira kiama giki tondu ni kirathiriria uhoro wa urimi twaingira kiama giki tondu nikiragiriria uhoro wa anake twaingira kiama giki tondu nikiragiriria uhoro wa economy type ya economy tondu kuri blue economy ni kuri what economy what kind of types of the economies ati twaingira kiama giki tondu nikiragiriria uhoro wa mashani twaingira kiama giki tondu nikiragiriria uhoro wa development infrastructure development riu thiini wa kiama niho handikitwo kiama giki kiaragiriria ki kiama giki gipushaga ki kiama giki kiendaga economy iriku socialist economy kana capitalist economy kiama giki kiendaga anake ariku anake akuma ha nginya ha tondu nginya umuthi uraira ni youth nwanyita kiama giki ri kiendaga youth age ya Raila kana youth age ya Gen Z nwanyita kiama giki kira address issues atia cia economy issues cia anake young people issues cia arimi akahwa arimi a mashani arimi a mahiu arimi sitakwate sisi tuhuraga na higa sisi na kadamia yani kiama nikyo kihathekaga wewe herata chairman wa kiama kiama kiliminaga intact ugerera UK prime minister cenjagio taguo eto reu magwithamba wa munjekero na hau kianda ni ndoro goko gacenjia prime minister cenjagio no kaigwa ni acenjio ginya kiama kyo kenyewe ni kiamucenjia kiama kira kimusponsete Labour Party ni mamu withdraw na mekira mundu ungi tondu niaga ku advocate agenda ya kiama riu guku Kenya ri tutire na mundu wa advocateaga onomwe agenda ya kiama tu advocateaga agenda ya ukabira na agenda ya person mundu kwe inie ndi waruige riu agenda yakwa niki ndirenda nwanyita riu gucokaniriria arata akwa othe tupene tuthondeke kiama kiu nikio tuguthi kunegotiate turi agikuyu no twarikia gukinya twathana twaige twoya muthegi uguo twathana ugikuyu no guthira uthiraga riu ugacoka kokuni ire yathondekire thirikari Uhuru wa Kenyatta ri tukirua tugitindika twatindikire turi agikuyu nyumba itu no mwitekere nyumba itu no mwitekere twikio nyumba itu no tuthio no mwitekere nyumba itu guthio no mwitekere nyumba itu guthio no riria gwacokire tukiingira gitiine nyumba itu igithira igikorwo ni mbari iyo maira maria mothe mandikirwo na system ciothe cia gwatha bururi ciothe ciandikirwo within the family ni kuria ru mari state house no nginya mangiabatire jaguti ingi cia kumateithiriria but it was now a monarchy egecenjia egetweka monarchy remember bari ino ni guhutagiria muno it is a monarchical family tondu origination yao ri ni mari ma origination meri origination yao emwe niki mari origination ithatu emwe ni Maathai emwe ni Gikuyu na emwe ni Luanda ni andu a Uganda nwanyita kingdom ire tago Luanda maumite ku the great grandfathers generation genealogy mo yumete ku iriege kauma kuri Gikuyu na iriege kauma kuri Ukabi nwanyita riu andu acio ni tribe ithatu thiini wa one riu area yumete Uganda niyo yari na kingdom nwanyita area yumete Uganda niyo yari na kingdom nikyo Kenyatta okire na spirit ya kingdom no tondu ari na thakame ya Ugikuyu ri ndahotire comment tondu Agikuyu matiari na kingdoms ndahotire comment system ya kingdom
na nikio rona nginya mwana wake Uhuru ni arathondekerwo kiama no agakiharagania kana ukaigwa ni kwagĩa na ngui ndari na system yo no ungirora mundu ta Moi okire agiaka kiama gitagwo gia KANU na kiama gia KANU kiarutire wira munene muno ati gutire nginya gatura gukanyuno ngithio muthi urie mami wanyu ni gukwira uyu ari chairman wa KANU nginya muthi ni ukoraga tuthuri twekirite baji ya KANU ni KANU life member no nginya muthi Kibaki ni KANU life member no nginya muthi Raila ni Uhuru ni KANU life member no nginya muthi Raila ni KANU life member andu othe a Kenya matire mauma kiama-ini gia KANU na tongoria wake wari ngurani nene atia na tondu ni mundu wa bilivete na gwaka structures cia kiama ni kuria aremirwo ni kweheria ukabira korwo ni ahotire kweheria ukabira athondeke structure cia kiama tungire na ciama igiri strong Kenya kana ciama ithatu very strong tutingiumbaga kiama kingi tungĩingĩraga kĩama-inĩ kimwe tondu ni ũbilivĩte na structure ni ũbilivĩte na culture ni ũbilivĩte na system ni ũbilivĩte na ideology ya kĩama kĩu rĩu ithuĩ tũtirĩ kĩama kĩrĩ ideology we are ideologyless tutire na ideology ona hanini so turanagwo ni mundu nikio riu Ruto urana Ruto tha iciareka atia arageria kunyitithania andu aria mego a coalition of the interested arageria kurehe andu kings nikio anyitire mundu gwitwo Mudavadi akimutua prime minister akenyita Wetangula akimenya ni anyita Baruhia tondu riu ni anene mwena ule wa Baruhia nio manene akenyita Gachagua akimutua deputy president tondu munene mwena akenyita Taufara Maarimu na kuria Eastern akimwikira hau riu anyitite andu aria oi no mahote kwariria andu no ndathondekete kiama na muthingi wa gwaka bururi nikio Kenya itagakika na nikio Mugikuyu atagakura tondu Mugikuyu nake ndari na ideology twina utonga munene muno no riria tukahota gucokanirira tuthondeke system ta iria cithondekagwo cia Council of Elders cia athuri a Gikuyu anake a Gikuyu atumia a Gikuyu tucoke tugie na platform ya toria ithiramu rikoragwo toria Somali makoragwo Somali maratoririe bare no niki maratoririe bare no tondu ni mari Council of Elders ni mari Caucus of Business ni mari Muslim Brotherhood icio ciothe ciathondekirwo ni athuri cigithondekwo ni system cia andu ciarikia guthondekwo ri aya makero inyu ni nyu mugucaria finances na aya makero inyu ni nyu muku advocate muku advance culture itu inyu ni nyu muku advance ku acquiring yake na inyu aduari na nyu muku advance the political agenda meko gwoneke tondu ni mari center ya operation iri release structural power ate inyue mugwiko inyue mugwiko inyue mugwiko na hatigukorwo hai haritu mukinyira mubunge hatigukorwo hai haritu na hanini na we duare twagutwara upush agenda eno na community kero duare ni acaguru community kero Maarimu ni acaguru community kero Ng'ania ni acaguru na kumani na hau magacoka magaikara thi makauga security system yothe ni ithu tukuoya maticaguritwo thirikari tijagure security system yothe ni ithu tukuoya tukumioya atia no tuingirire kiama-ini kimwe kiria turona nikio gikwathana mageka mathabu makona Ruto no ina chances cia kwathana makaingiria mbeca ciao thiini wa Ruto nwanyita maingira na njira ya ukabira no thiini wao ni mari na mubango ungi mabangite tondu ni mari na tribal structure yao ri ina kindu gigwitwo megwetwo brotherhood ina kindu gigwitwo elders ina kindu gigwitwo council of youth ina kindu gigwitwo business caucus ici ciothe ni cikaraga thi na cikakara thi makagĩa na andũ metagwo strategic planners magaikara thi makabanga makerana atĩrĩrĩ tũkũnyita economy ya bũrũri ĩno atĩa mĩgũnda ya Gĩkũyũ yothe tũkũmĩgũra atĩa anake aitũ rĩ population itũ tũkũmĩ advance atĩa na mbeca cia kũrani economy na plan citũ rĩ tũkũruta kũ rĩu ĩgacoka ĩgatuĩka disseminated kũrĩ mũndũ wothe mũcumarĩ na akamenya it is my obligation nĩ ndĩtũmaga ciringi 10 o mũico wa mweri thĩinĩ wa Muslim Brotherhood na account itũ rĩ bengi-inĩ fulani na watu aya metagwo athomu aya mathomete metagwo atia aya mathomete
ma CEO ma twetaga thomu technocrats tumete technocrats andu acio athomu the middle class people nao makahaneswo othe makero tha inyue ukai muikare thi mutuhe idea mungenda miaka 10 tukorwo tukinyita riu andu acio ni aria athomu othe malawyers madagitari mainjinia matui mothe magacokaniririo macokaniririo ri makiro ikarai thi hakiri cianyu nicio mwera tuigirire handu hariku nicio turahuthira riu ikarai haha thi nao makandika blueprint ya hakiri ciao makanengera community na riu community mandika ri magacaria council of elders athuri nao ri makero blueprint nino turenda blueprint kindu kia mbere turenda tiriri ithuĩ guku turi Somali ri turi andu milioni 10 na turenda na Wagikuyu ri ni andu milioni 30 uguo tukwenda ate nigetha tu overtake population ino ri tugwika atia makero riu ri o mwanake ahikia atumia 3 nanyita kana 5 na o mwanake aciare ciana 10 kana ciana 5 gukoragwo nginya na githimi kia githimi tariu ri metekeretio maximum atumia na o mutumia ciende ciana 8 it is supported structurally na technocrat ni mahitukirie nwanyita athuri makihitukia riu gwikiuria kingi mwanake uyu ekuhota kurera ciana ici ati na atumia gugithondekwo kindu gigwitwo Muslim Brotherhood kana Somali dafshir something magithondeka system ya gucanga mbeca worldwide nwanyita kuria Somali ari makitwika Somali wothe atwike registered na arutage 1,000 kana 2,000 kana 3,000 o mwisho wa mweri mbeca icio cigatwarwo kiti imwe ya Muslim Brotherhood ciatwarwo thiini wa kiti imwe ri kwi bengi imwe yao ni mari system ciao cia bengi riu we mwanake ri uguthie kou maku finance nwanyita andu acio matitunyanaga andu acio matiandikanagira agreement ni ukuneo milioni 10 but ni ugacokia ni mari kindu gitagwo trust ona hatire gutinda gifata tondu ni mari structures cia athuri the structures cia dini ya Githiramu cimateithagiriria kugia na uthingu na kugia na kindu gitagwo righteousness uguo ni mahotaga kwimenyerera na kumenyerera na mareko to the advancement of their community riu technocrats kira macorire ri ki implementagwo ni athuri na magacoka magethi kuri anake implementithia mongerere population nigetha mahote gukaunta Mugikuyu magicoka magiikaranga makiona tiriri tungihota gwathana maundu maya mothe twathondeka ri tutingi mahota tutari na thirikari na riu ri tutire na policy tutire na population ya kuhota kugia na thirikari nwanyita riu what do we do ni kunyiha tukunyiha tumonie turi humble tumonie ithuĩ turi andiki nigetha matwikire position ine no ni mari na focus mbeca iria turi nacio ri tukugura muthamaki uyu nigetha atunengere position iria tureka atia ni tukamuhe mbeca cia financing ku finance campaign ciake nigetha kiria tukenda ri ni tugakiona maundu macio mathondeketwo ni strategic planners ma technocrats andu athomu nikio tutwaraga andu aitu magathome nigetha magacoka gugateithia ruriri rwitu Gikuyu gitu ri tugetha tutume andu aria ciana iria athomu ciothe ri ciagirwo kuhaneco maikari othe nigetha merwo atiriri turenda hakiri cianyu mucigirire haha tumenya tugukuria ruriri nwanyita riu mathi haria mahota makimenya ni madiri na population ni madiri na council of elders mageuka riu how do we tukuhota atia kunyita bururi na tutire power ine strategic plan yake ri yakiri atia makirana riu tugupush tugucanga mbeca citu tuteithiririe mundu uyu aikarire giti twamuteithie aikarire giti ri na ithuĩ hari position iria tukadimandi tondu ithuĩ twamuhembe mbeca makidimandi te ciothe cia security nanyita duari akiheo giti kia defense mundu gwitwo uyu wa NSIS ni Musumari deputy commissioner wa borithi Gabo ni Musumari munene wa CID ni Musumari deputy army commander ni Musumari
makenyita strategically positions ya control ya security ya Kenya kuma intelligence ginya investigation ginya security ginya everything mage control it is a plan ndirabango na Ruto yabangĩtwo miaka 30 mihituku tondu ni mari andu mari hakiri. I admire their plan. It is fantastic. Tondu ni mari andu ki mari hakiri mari thuri mahotire kuiguo anake mahotire kuigua thuri na makihota gucokaniriria na makimenya gwetha matire bururi ni matigire mathukia bururi wao no ni maranaga ni makontrolaga bururi thi ngima wanyita ni mathukirie bururi wao no they are managing everything. Kenya ni marato control, wathi Uganda ni mara control, wathi Djibouti ni mara control, wathi Ethiopia ni mara control, ono thi Holland, Poland, Mexico, uthie kundu ta Seattle ni me matuka, ni me supermarket, ni ma importaga tondu wakinya kuria ningi matithia kwaria githungu, mathia kwaria gicumari. Matietikagira kwendia culture yao metikagira ki kwa maragia gikwao maikaraga gikwao na makinya kwe muthunguri matiwe githungu no magikinya na kwe mararia githungu no makinya kwe muthungu matiwe marenda interpreter mundu agukako interpreter ne kelimo na negwitwa ni strategic plan makero aya athomi ao makemera riu kuma umuthi what you are going to do ino niyo blueprint tukuhuthira gacira gaka niko tukuhuthira mundu wothe witu egwikaro na tugathi gutiri mundu gathi China ate tuhuragia ndege ngima andu maihuragia ndege ngima mathe China uri tumagwa ndweri ukuraga ndege ya guthie Beijing ena andu 300 ma 50 andu 300 ma 48 ni gikuyu wanyita andu eretu ni ocumari tugikinya haria ndego wacuka ndege ya Beijing gucuka kume hau kiujari ukoraga cumari metereirwo ni Range Rover 8 na security na nduthi haria mbere acio eri tu ithuĩ na ithuĩ ri tucaragia nduthi tugathi gikomba ya Beijing guthi gucaria giakwe ugakora ndege ngima irihite 333 agikuyu icio ni mbeca cigana ni mbeca nyingi muno na aya marihire ndege andu igana andu eri tu ma save capital nene muno iyo capital niyo mathia makahinga factory thiri yao mathia makahinga factory ikahingwo ikahingwo product ciao cia mbeca thondeko wanyita inyuĩ na ithuĩ tondu tutihota guthi guikara kuria ri na factory ni hingirwo ri tuikuruka gikomba yako ya kouri tugathi kugania nguo ku tukenderio nguo mwe ciringi 300 uyu athire factory nguo mwe thondekagirwo na ciringi 50 akamire hei siri igukinya na ciringi 70 akamendie ciringi 100 we kuria nguo yaku mioire na 300 umekuithie na 100 rimwe ni urenda faida ya 200 ni urariha kiothiki ni urariha nduka nguo ukomiendia 600 uria ekomiendia 200 ni mugagitwarana masha aria mathire mariere inyuĩ muihuririe ndege ngima tondu wa mbere ni muri kindu gitagwo mistrust tondu tutikuritio na culture ya kwihokana culture ya kwendana na culture ya gutwarana na maundu macio maumaga thiini wa structure ya kibururi structure ya rurire nigetha kugie na andu ta Mwangi wa Equity andu ta Ndegwas andu aria me banking sectors andu aria me insurance sectors andu aria me manufacturing sector agikuyu magirwo ni gucoka maikare thi moranie turorete ku wanyita tondu ungithie Murang'a tha ici ri andu aria othe mararuta migunda-ini wira kuu ri ni Baruhia na Ndoganda na Njaruo anake othe aria magirwo kuruta wira agikuyu ri mekambe makenywa ikombe atumia na Baruhia ri nio matigagwo mucii wenda kuhikirie ndagutiga mucii na Baruhia agokana guku we thikiriria nyita point yakwa
we mutumia wakwa no riu nie tondu ndatwikire rizi ndihota kuruta wira ri mami witu akandika baruhia cirutage wira gwitu kana uganda marutage wira gwitu so what would happen nie tondu ndamenyire kunyuaga makombe ri ngaumira kambi haria mungetho gucaria makombe nduraga ngomaga mutaro we muhikiri na we mundu wina urugari ri no uraria wega kimunjaruo kiha kimuganda kindi uracia nikige gwikika obviously niki gigucoka giciarwo gucoka guciarwo muganda mwana wa mugikuyu muganda mwana wa mugikuyu mwiritu muganda ri ni egukura na neighbor ri kuri nake sister yaku ri nake akomaga na muganda araciara kahii riu kairitu gaka gakura ri gakahikio ni kahii kariku karia riu niki gigacomoka muganda uguo mugikuyu ni anino that's nayo yari strategic plan nikio raigwa kwe njohi ciratwarwo central muno ku make sure ati ciana ici ni cianinwo uciari-ini na magacoka aria angi makarihwo mbeca nigetha matuike gay na angi makarihwo mbeca nigetha matuike lesbian yani in totality aria ni matuikarire thi magitubangira na magicontrol makiambatia population yao ni marahota pia guikurukia population yanyu ni tondu wake technocrat andu aria thomu ni magire mundu ungikara hamwe nao amaikarie hamwe tondu uguo niguo nda expectaga mundu gwitwo Kenyatta angika uguo niguo nda expectaga mundu gwitwo Gachagua angika uguo niguo nda expectaga mundu ungika mundu wana korwo leadership kana ungikorwo leadership ine ti guthiururuka guku taria nyonaga maharukitie ngufia thaburia muto makiwa ni maandamano tini urariria make statement you are making hopeless and useless statements unless na durahota ku advocate agenda tondu before you go out there wagiro ni gukorwo no athondeka agenda na strategic plans cia bururi wanyu rurire rwanyu andu aya metagwo council of elders Kikuyu council of elders what is their role niki mekite nigetha meto Kikuyu council of elders ile what is their objective blueprint yao ni iriku ni kuri aburi no kuthija mburi no nyita ni gutwara ciana cikarue what is the agenda andu aya metaga kiama kia mari what is the motivational agenda mwacemanirie mwe kiama muriage mburi mubundithia andu kirira mutwari andu makarute mburi cia ndegwa mburi cia ndui na mburi cia ndui that doesn't make any meaning andu acio ni andu athomu what is the history ya mugikuyu ni mahotete gucokaniriria mete caucus maikare mamenye matrace back mugikuyu no culture ya mugikuyu hiena atia na culture ya mugikuyu ri engeri emphasize atia economy ya mugikuyu ri engiukirio atia kahua ga gikuyu ri tondu twagiri gukorwo twina people educated people tugacokanira ta ruriri kahua ka mugikuyu gothe gakaguru tugathi tukienderia ta andu aria angi tugathi Russia tugasik market tugathi kundu kuria Afghanistan Pakistan tugasik market ya mashani tondu ni tuli na andu mena mifango ni tuli na andu mena tarari wone taru iria riothe ri dominated ni family riko ni family imwe ya Kenyatta Brookside nio ma dominated magurire Delmea makigura Tuzo makigura indo ciothe makiharmonize riu nio ma controlaga prices cia iria nio ma controlaga production ya iria banking sector ni moire ni ciao ciakue ciothe ni ciao we insurance sector hakue ciothe ni ciao uthi weke research ni weka research what interest did you have for the community what interest did you have for these people did you have to wale o tue ado mathene nigetha ugure indo ciao nigetha utuike wa kumathaga economically andu aria angi othe mari system ine ya bururi ri system icio ciothe cia bururi agikuyu aitu ri thorata banking sector taru Equity Bank urore Family Bank urore NCBA yes ena ni cia agikuyu no hari ni citeithagia agikuyu andu acio othe ri ni mari mana ikara hamwe acio ene mabengi ya Moya Mwangi Ndegwas all these people maikare the third acio mene bengi to nio ma control economy itu na andu acio mene insurance to ma control economy itu andu ma CEO ma governors all the agikuyu ri mabe maikare haria gacumbire-ini maikare thi morani atiriri nigetha rucio rwitu bengi citu cigakorwo cithikithie na mbere ri Equity nigetha gathi na mbere niguo family gathi na mbere niguo NCBA gathi na mbere ri what plan do we have for 10 years to come
what plan do we have for 30 years to come? What plan do we have for our children? Cukuru cia Gikuyu ri ni ithuĩ ta technocrat ri ni ate tungi improve cukuru cia Gikuyu cingire system-inĩ ya thĩ cikorwo ci one of the best schools on earth tondu twina ugi na twina ciana njugi ni ate tungirera ciana tungithondeka ciana ati system ya Mugikuyu kana system ya Central kana Mount Kenya ri ikorwo githomo giakuo ri ni equivalent na Cambridge ya UK ni equivalent na mathukuru ma America system ya mikarire itu ri ni ate tungithondeka ati ciana citu ona ciathirura ni cirathi cikaingirana na ciathi kuu citiguthi gutahwo wanyita ciathi kuu citiguthi kukaruruka ciaragia githungu gitaraiguikana ciathi kuu citiguthi gukoma nacio na thutha ciathi kuu citiguthi gutorwo matu ciathi kuu citiguthi guthondeka maundu mangi ati ciathi kuu ni iramenya aya ndi Mugikuyu na ndi Mugikuyu na ndi Mugikuyu piwa no Mugikuyu hari kaundu arabatara gwika niko kau twarĩrĩria tondu he maundu mecokagira ona thirikari-inĩ ona gwakinya nĩ mũndũ ũrahũrwo hahuthagirwo o Mugikuyu ũrĩa ũngĩ yes kwĩngata Mugikuyu nĩ kwenda naĩ nĩ mũingĩ ti wĩru nĩ ũrimũ tũkoragwo naguo na ũndũ ũcio nĩ tondũ tũtirĩ twatongorio nĩ Agĩkũyũ nonyita hingo ya Kenyatta kuma tene mundu ũrĩa ũngĩatongoririe Mugikuyu arĩ Kimathi nonyita mundu ũrĩa ũngĩatongoririe Mugikuyu arĩ Njiri mundu ũrĩa ũngĩatongoririe Mugikuyu arĩ Matiba nonyita those are the points that you need to understand bari ya Kenyatta ndagũtarĩria part of them ni Uganda part of it ni Maathai part of it ni Agĩkũyũ ũguo andũ acio hatirĩ na Ũgĩkũyũ wĩ hau ũguo matirĩ na thakame yao ndiranyitana na tĩri wa Mugikuyu ti Mugikuyu na nikionaga Mugikuyu wa Murang'a ahũranagwo nake ndagathane ndũrĩ wanoti ũguo na nĩki ahũranagwo Matiba ahũranirwo nake deliberately o ndagathane mundu gwitwa Njiri nio mari ite-ini cia Renjiko Kenyatta athire akioya gite kia Renjiko nigetha akimariplace na akimahura Kimathi ni Kenyatta wasainire athia koragwo tondu Mugikuyu muthungu riria okire ni ekire study na akimenya Mugikuyu no na akimenya Mugikuyu ena relationship nene muno na Ngai na ni moe thĩinĩ wa thĩ andũ arĩa makoragwo na the greatest relationship with God nĩ Mugikuyu na mũthũngũ advocateaga Luciferic agenda rĩu kuma Britain nginya America nginya ku ni magioka uko ni moka ku identify DNA ya politicians era maratongoria ukamenyekana yo ni Mugikuyu wa kuma ku Nyeri mukamenya Nyeri tigikuyu piwa Nyeri ni Maathai na Agikuyu na Ndurufu nwanyita mutiko muri Agikuyu Kiambu ri na koke ni Maathai ma Kajiado na inyu muri Maathai makuma na kule Thamburu na yange ni Maathai makuma na guku Naroko na kuma guku Kajiado mundu ria piwa Mugikuyu wina culture na wina ungai na system cia Ugikuyu ni Agikuyu ya Murang'a nacio nio mahitana goto nio mari DNA ya authority ya Ngai wanyita nio maruwanagwo nao to nio mari na DNA tariu ngira aria marega siasa marega wathani maithie business ine nio makoragwo makiflourish ngira arwathia Mwangi Equity all these they are from Murang'a wanyita they are na ka village tari kamwe all this is your great people in the society maumite Murang'a no wakinya kinyagiria kagoro kao power ine makariko no gwathi murute wira na ku mutuke Jaguti ni metekagerio tariu ngirora hokasi nyingi ni Murang'a ngirora ici ingi ni Murang'a ngirora andu aria memocari ingi muno ni Murang'a yani in all sector they are thriving no gwakinya ni power ni marikako matiaragia ringi wanyita tondu hari ka strategic plan kagiro ni kumburio kabangiro ni Lord Daramea na thungu angi mari kuo aria mokire magistudy makiona Mugikuyu ni mundu wa Ngai Mugikuyu ni aragia na Ngai Mugikuyu ni ari plan ya Ngai na Mugikuyu ni Ngai endaga kuhuthira guteithia thi ngima riu nikio wonaga Mugikuyu akihurwo na nikio riu ndirenda tucokie hau to revive na nikiona Mugikuyu no tumagiro kuhura Mugikuyu mwenzake to ni Mugikuyu mukabi wa Murang'a wa Nyeri utumagiro kuhura Mugikuyu mukabi wa Kiambu akahura wa Nyeri no anyita na kuringana na uria ndanyita thina uria wambiririe o haria kugikinya Kenyatta nio wasainaga
ni wabirie tene long time ago ni kindu gikurite gatini witu na ni kindu gituhuraga na nikyo gicokagira nanyita Uhuru ni mamenyire DNA yake ti ya Mugikuyu they had no problem with it ni mamenyire DNA yake Kibaki ti ya Mugikuyu Kibaki ni Mumeru na Mundurufu ci hamwe nanyita riu ri ni mamenyaga DNA kiria mahitanaga nakyo ni Murang'a they had all the system yo no kuna mundu ni rais ni agamba uri akiraga ndungimenya ndakuhekerera mu ni ndakena before turikitie tuonona andu aingi a Mount Kenya makihuthirwo gwakinya ni hindi ya ithurano no gakora ta thaici rigathira ingatagwo ni uraiguaga ni hakoragwo na 20% marauga ndanakorwo akimateithĩrĩria mwena wa kahua no hindi ya election tondu riu akiri guthondeka kiama kingi ni ukona andu aingi muno makimunyitirira no akinya haria guthiaga ugacenjia tondu tutire na agenda ya kiama tutire agenda tunyitagira mundu tunyitagira personality nigetha akire na tumuhuthagira mbeca ciake nigetha akire for sure na korona we ndahuthira mbeca ciakwa nigetha nyambatire haria ngamba gugucukira we kana ngamba gucokia mbeca ciakwa ugamba gucokia mbeca tondu tire twacetirwo kaundu-ini kau no korwo ni tuthondeke structures na pillars cia Mugikuyu ni ithu tuka decide no gatuika governor wa Nairobi ni ithu tuka decide no karugama giti kia no matter wabere tukaba kuma Gikuyu-ini no matter no Murang'a kana mundu uria tukarora tuone uyu niwe wina agenda yitu ni ithu tukamupushi na agakorwo tondu structure ciothe ni thondeketwo ri ithu ni ithu tukauga atiriri twakuithirwo tondu twakona muscles twakona power twakona say twakona na authority ya kuga we tutiagutumite ugekia uguo athuri magagucamoni magakwira thi wandike marua ma kurisaini no karisaini tondu kuri structures cia athuri tici ciake cia andu athuri amararua ukaigua athuri ni maruta statement ino angi ni maruta statement ino angi makauga matire no koraga othe ringi amekurihitwo ni uyu ukaigua mundu umwe ni atwara andu kwa Ruto uri ungi ni atwara andu kwa Raila ugacoka ukarigwa Ugikuyu wanyu wanyiko tutiagirirwo guthi kwa mundu ni mundu ucio wagirwo gutukora gwitu tutiagirirwo gucukaniria athuri agima tumatware iria-ini kwa kihi aca ni ithue ni moke matwire mabataro mao uyu nake ri ni oke atwire mathina make tumwire atiriri thie ututumire athuri akwanyu twarie na athuri turie athuri mubango wanyu ri ukoragwo hiana atia inyuĩ thaitho mubango itu hiana uguo ri anake aya ni twakunengera mwanake uyu ti uria popular ithuĩ ni twakunengera mwanake uyu mukurutagĩra na mwanake uyu thiei na ithuĩ Gikuyu makerwo atiriri mwanake uria twathura ugutongoria interest citu ni mwanake uyu riu mwanake ucio egũikara thĩinĩ wa system ina responsibility thĩinĩ wa system answerable thĩinĩ wa system ina guidelines na uguo niguo hotani na uguo niguo ingihoya rihoya riakwa Gikuyu tuikare uguo koguo kuringana nawe tukirikiriria ni andu magatigaga guthikiriria tondu mundu ni oka eta kingpin na akamwira ati twakinya haria githurano ni thuti ukoraga Agikuyu meragwo ni thuti koguo akinya haria no ndingi ndaroi nginya ucio wega no tondu erwo thuti agathie ikirite thuti yo ni njega neo nio ingi advocate muno no ikoro yumanite na the council ya Mugikuyu ati mauge riri Mumbi niwe ukurugama Nairobi ndoekaine no Mugikuyu wothe ero mundu aturahe kura ni Mumbi simple as that niki tondu ni tuwi rugano rwa Mumbi ni tuwi wira wa Mumbi na ni tuwi twera wa Mumbi ni egwatheka na ni egwika na iguthi go champion interest cia ruriri ranyita ukaigwa moro ni ng'ania ukarugama ndoekaine no ru council the first nomination ekiro thĩinĩ wa council nigetha ukiro ng'ania no twatuma moro ng'ania no ukorwo governor wa Nairobi ndugacoka ruriri ruothe rukerwo ino ni line up itu full stop riu andu acio ni maricoka gwitagwo ni council of elders magaikara thi
na magaikario makero agenda 1 ni weno agenda 2 iteire kuya twendaga kuoya cia thirikari twinacio twinacio biashara ciana kaituri cieho cieho ciana mathukuru maitũ nĩ marugamĩte meho meho rĩu mũgacoka mũgathi agenda 2 as a community na hau niho andũ aya ũraigua makĩeta horo thamaki wa thayũ kĩũndũ kĩu nĩkĩo Ngai arenda kũharĩrĩria na nĩkĩo gĩrĩhandĩka. Hallelujah. Hey, amen. It was a good one. A good one. Yeah. Thank you. Njĩtagwo Ndũra wa Rũingĩ. Ngoragwo nyũmba-inĩ ĩtagwo Coffee Plaza. Coffee Plaza ĩkoragwo barabara-inĩ ya Haile Selassie, just right opposite harĩa hena bathi cia Easy Coach harĩa ikuagĩra nĩ ũkuona nyũmba ya green na yellow yandĩkĩtwo Coffee Plaza. Ngoroba-inĩ nĩ ya mbere na gĩthũngũ mamĩtaga mezzanine. Hau mũrango-inĩ nĩ ũkuona handĩkĩtwo The Synagogue. Kũu nĩkuo ngoragwo kuma Jumatatũ nginya Jumapili. Jumapili ni Sunday niguo ngoragwo na nĩ nyonaga andũ 1 on 1. Namba ciakwa nĩ cio ũrona cigethi hau nĩ namba maita merĩ 0722239555 na 0110112935 icio nĩcio namba citũ. Welcome sana nĩ tũkwendete na thĩinĩ wa Mobis TV like share na subscribe. Wow. Hey, we no thiaga na mbere na gũthoma. Ndithomaga. Ndarĩkirie gĩthomo. Nĩ warĩkirie. Ndũcokaga kũrora tũndũ ũguo. Hey, kũringana na niĩ no ndicirie nĩ ũthomaga bado. Ndithomaga. Thengio. Thomaga Biblia. Na wisdom ĩno yothe ĩkuma hau. Nĩ gwĩtia ndetirie kuma kũrĩ Ngai. Wow. Ta Solomon. Ndarutire ng'ombe 1,000 na mara 500. Solomon yarutite 1,000. Ni ngiongerera ciakwa. Ukiongerera? Ũngĩenda kũneneha gũkĩra mũndũ ũcio ũngĩ rĩ, ruta kĩgongona kĩnene gũkĩra kĩrĩa arutĩte. Wow, nĩ ũrĩ gĩtũhe rũgano rũu. Nĩ rũtura next. Next. Nĩho tũkenda kũmenya hinya wa magongona harĩ bũrũri na harĩ rũrĩrĩ. Wow. The next program. Thank you. Na ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau mwĩroreri witũ. Ririkana ũngĩkorwo wĩra waku wĩ thĩ no ũkorwo ũgĩ-contact Base Masako na nĩmegũkorwo magĩgũteithĩrĩria. Gũkũ nĩ kwa Mombis TV na niĩ njĩtagwo Mombi Wachira. Nginya hĩndĩ wengĩ, bye bye. ngoro kuria nyama kimanyendagia phone accessories mahinda maria ndaiguire wira wakwa no acoka thi ni ndathire kwa Best Masako na makindeithia na mbeca cia ku boost wira mahire 500 na riu wira wakwa ni ukirite no gathi wega muno ingikwira wi hau muhuri wa biashara uraigwo hinyiririkite kana wira waku wi thi ni urabatara ku boostwo thie kwa Best Masako ni meguteithia na ndurabatara nginya kuyuria maratathi maingi araniria na ithwe kuhitukira 0712 228 490 kana wigire rurenda rwa www.bestmasako.co.ke